Hello, karibu tena we muthikiriria wa Safeguarding Watoto Channel. Uyu ni your Safeguarding Officer Jeff. Na muthenya wa umuthi ni dash twacoka ringi guka nigetha tuhote kwaniria nawe na tuhote kumenya uria maundu maikarite uhoro wigie gu safeguard ciana. Wira witu uria tukoretwo tukimwira ni kuhakikisha ciana kuria guothe iri, kana ni micii, kana ni cukuru, kana ni matura, kana ni matuka-ini, kana ni park-ini, kuria guothe ciana iri, ciana citu ni cira safeguardwo, ni iramenyererwo, citirakura cikigia na macina maundu mara happen matagire gukorwo maki happen. Ni tukoretwo tugitwarana na inywe, ni tucoketie ngatho ni tondu wa gukorwo muri hamwe na ithui na mugi support channel eno itu. No muthenya wa umuthi ugikorwo ni muthenya waku wa mbere wa guka thiini wa Safeguarding Watoto Channel, no ngurie subscribe into this channel, ona makiria wa activate your bell nigetha wona wa me activate nigetha mahinda maria turi uploadaga maundu maria twa upload, teachings iria twa upload, kana maundu maria turiria turenda kwaririria ugakorwo uri wa mbere kumenyithio. Ningucokia ngatho ni tondu andu aria mara share ona andu aria mara comment, ni tucoketie ngatho tondu maundu maya mothe ni guthomithania turathomithania ithuothe na gutire mwarimu ona tutari mwarimu wake, kwoguo ni tukenete. No ndimurie mu subscribe please nigetha tuhote guteithania. Thank you very much. Muthenya wa umuthi ni ndirenda tumurike of course story tukoretwo twi nayo, na nie ndita Safeguarding Officer ni ndiraigua ngoro yakwa ikihinyiririka muno ni tondu wa maundu maria makoretwo magithie through wegi family ya Kamotho. Ni tuhotete gukorwo tukirehe story ici thiini wa story turehete mbere ciana cia Kamotho, but no muthenya wa umuthi ni ndirenda turore uhoro wa mutumia uyu umenetwo muno mahinda maya ni andu Kenya uretwo Tabitha Kamotho. Na Tabitha Kamotho muthenya wa umuthi ni ndirenda turongorerie ciana ciake tondu otoria ngoretwo ngimwira ithuĩ tutiri na bata na andu agima, twina bata na ciana. No ciana ni ciukaga igakorwo no mwaka cihutanie na andu agima tondu gutire mwana utari na nyina kana ithe. Kwoguo na tukiuga turoraga ciana, ona welfare kana muturire wa ciari ona guo ni very important. No riu focus itu ni kuri ciana. Riu ciana cia Tabitha kana ona ndiciite cia Kamotho tondu ni ciakinyanirwo gwa Kamotho nicio turenda kurora muthenya wa umuthi. Na thiini wa story ria turenda kurora njuge kwina maundu tragedy ithatu cihapenete thiini wa ciana cia Tabitha Kamotho, na nicio ndirenda turore umuthi nigetha tuhote kumenya thina hari uri na makiria uria mangihota guteithika, na tucoke turore ni atia matha uteithio nigetha ciana icio cikorwo ci safeguarded ona ci protected. Tondu ona andu makimenaga Tabitha thiini wa bururi wa Kenya, ni ngwenda mumenyete ciana cia Tabitha citire na thina ciina guo ona umwe, citireheire maundu maya, ticio ciikirite thiini wa maundu maya, ni maundu mamakorete. Na riu niguo maundu maria tugeragia kuga ithu twita Safeguarding Watoto. Maundu maya nimo tugeragia kuga ciana citikae kugerera through maundu itagirire kugera ni tondu wa ciari. One of the things iria ngwendete gukorwo ngithii nacio maundu ithi macio matatu ni one, ciana cia Tabitha wa Kamotho ni ngwenda kuga ni cicabite kumagia o tene ona itari cioka gwa Kamotho, tondu ciana icio ciina Tabitha na ciina ithe uria wamaciarite. No the first problem ciana icio cirikitie ku encounter, which is a safeguarding concern, ni ati ni ciateirwo ni baba wao. Baba wao ni decided kwenda gukorwo muturire-ini wao na kimaneana kwi muthuri ungi aka Kamotho amarere na mamwitage baba wao, na baba wao akidisappear, na kuringana na turakeigwa thiini wa mtandao ni agithire na agikigia na madamu ungi. Riu ciana ici ri psychologically ni isavite na ni ciana citarari nene, ni ciana nini, na tungirora effect thiini wa research iria ikitwo ni ati muthuri angikorwo in absentia kana mutumia kana parents mangikorwo in absentia, he maundu ciana isafaga ta obesity, kana gukorwo ni ciagia na suicidal thoughts, kana gukorwo ni ciagia na challenges in forming relationships. Na riu ciana imwe ona nginyagia no ciambirie gukorwo ni ciambirie kuingira into activities like sexual tondu itire na father figure wa kuhota kumarora. Riu koguo ciana ici ni cicavite from that perspective
ati baba wao ni ama neglected na kimate na kimaneana na kidecide marerwo ni muthuri ungi. Ucio ni guo nduria wa mbere twagirio kumenya. Point number 2 ira ndenda turore ni nyamu itagwo transition ya muturire wa ciana. Ciana ni ikoragwo find ohoro wa go transit kumagia family imwe kana gucenjia maundu cire nini very difficult. Tondu cikoragwo cimenyete ohoro wa mami na baba kana aciari kana family itu kana itura ritu. No go transit kuma gwika maundu mamwe kana kuma family imwe guthii ingi ni gukoragwo kuri kuritu muno thiini wa ciana. Na riu haha hena mutino munene muno tondu unfortunately ciana ici atavitha wa kamutho ciau transistire ciarutirwo kuria kwao nitaguteo ciateirwo ni baba wao cigitumwo gwa kamutho. Riu transition yo already diari njega no riri haria thina munene ukire ri ni atiriri wona makinya gwa kamutho ri hihi kwari ati hihi ni megukora mucii murungaru ona magikore muthuri weho riu magita baba kamutho ni arugamitie mucii na maundu ni mega nigetha ciana ici hihi meciria mao makiambiririe kuhorera na makihana ta mekurungara tondu ni makiuma mathina-ini magiuka kundu kwina mucii wina mubango. Unfortunately kuringana na uria tuonete kuma 2015 social media ine na kina ma TV ni ati ku mokire ni ku kwari was tutikikiuga kana ona kwari kwega tondu riu na kuria tukwa tutikio hii acia mababa wake behave gatia no moka guku riu tuonete ngwe ningi riu ya ciari na tavitha ni agituika kuma mutumia wa baba wao ni atuika mutumia wa kamutho na riu koguo ni matuika muthuri kamutho ni agituika baba wao. Riu ile shida kubwa sasa wamepata hapa ni ati ciana icio riu kumagia kwambiriria haro kuu na maundu na ni moka gukorwo na brother na sister ingi mataroe na ti umwe kana ni akuya tandatu na ni macoka kumenya kuona mkurae na mamungi na kiru ndari kuo. Riu thina uria ngimwagiria kumenya guku wa kamutho ri kwina detention center tondu turaigua kwina kundu tavitha hingagirwo ku micio kugo kwina detention center. Riu kugo ciana ici maundu maria ciambiria ningi kugerera guku gwa kamutho ni maritu muno tondu igua mena kundu mutumia arahingirwo nyumba tari thero kugo ni gwenda tumamenye kugo gwa kamutho ciana ni ciamenyaga kwina detention center. Kugo mwana ucio rindi araikara ena guoya ena worry ena fear ati angiagana kana angikundu tari mwega no nake no ahingirwo detention center. Na macio ni maundu ma kwenderia gu traumatize ciana mathikagiria makaigwa nginyanya wira ethero maya athikagiria makaigwa devira mukuru nake ne athire ne igatirwo. Riu ri the issues did not stop. That is the second part. Ciana citina huruka citina embrace na kurikana na uria tuwe tondu ku embrace tiguka ha TV ni na thika breaking news mekirite wega na tari gubangwo mabangitwo tukwenda kurora muturire wa family urio hana tuhote ku assess na ku analyze. Na riu ithu tondu tuwe maundu ma ciana uria ikuraga ri nikio tungihota ku analyze na tuhote kurora ciana icio uria hana. Riu ciana cia tavitha wa kamutho guku itihurukite ikenya bete munyiti ogani ringi ni mwire mu subscribe thiini wa channel ino itu ya Safeguarding Watoto okana uria ndimwiraga no mumite Watoto Safeguarding amunengenda tukorwo tugitwarana hamwe na inyui na mukorwo muri andu akumenya maundu riria tura download maundu. Please subscribe ona mugenda go share no mushare ni tucoketie ngatho mumenyithie ndu kwina channel ira rongoreria maundu ma ciana. Riu koguo tunashukuru sana. Nikwenda tuwachiga clip ke haha ka video ikoretwe kimurikwo thiini wa social media na niyo yatavitha akierethera uhoro wa maundu maria akoretwo kigerera na mwana wake. Clip ino ndenda tuhuthire tiito so we are using this clip nene ya a Kenyan YouTuber by name BB2 Haven. So okay to watch clip ino. Hamaritwa makwa gitagwo Tabitha Motho ndi mwikari wa Thika na kana mama Gabriel mwana uriho urathomagira Naivasha High na nikoretwo na thina kuma mweri 24 macoka mid-term tondu nigathire gakirwarira cukuru na karorera cukuru ni ta muciari ndiamenyithirio hari marwa ma ndagitari makuga ni ari allergy uguo na dawa no athondekeirwo thibitari na nikandire data chire ngimgirie form 1 iria matarumirire na magithondekithia mwana ona kuu nigaikarire kehirwo koga kinjira
Negacokire gagicoko ringi gakiongererwo tablet ingi na kongererwo tablet icio gakihirwo biu no matiakaririicire kana magigatware thibitari nikanjiraga nikaharagwo muno na gutahika na gatiariaga na kurio ni mutwe muno. Riu kuma 16 riu ni niguo mokire kuhurira thimu ngirwo mwana waku nioka na atwira ena thina wa maitho na nyarakoretwo ari murwaru no tone gweta maitho na tutithondekanaga ri tuona tukumenyithie no mwana ndacoka kwari ni yake ni anjirie wenda na thina wa maitho ahenanire nigetha aheo rutha tondu ni arigwa ni atoririo biu na hetwo na twamuteithagiriria guthie kuhoya rutha ru. Ni ndiro mwana wakwa ni okire mweri 16 na ngitwara thibitari itagwo Uma. Ndamutwara Uma ni monire ni serious case makinjira mwana ucio ndimutengerie makimuthondeka haria mamuthondekire na agitumura na makinjira ni meningitis na ni njuru muno no tondu thina no wabatite muno haha ceritheirio thukuru mwana ucio onagerio atia no athia gukona no kuhiro ndara improve ni manjirie ru tondu onagikagirwo miruke he maundu mangi arabatara ma ICU riu ningi no nginya athie Kenyatta na tondu matingiahotire kundu ma direct Kenyatta ndambire gucokio medical thika level 5 na ngithie mwana uria hanaga mwana ucio akiamba akiadmitwo agitwarwo ICU no atwara ICU ndekarire thikũ nyingĩ nĩ ta thikũ 2 mwana ũcio nĩ acokire akĩndiga nĩ andigire na ruo rũingĩ mũno tondũ ndarĩ ona mwĩhoko nĩ ekũhona no nĩ njĩraga Ngai ahe thayũ tondũ nyonaga ithenya rĩu rĩtigathikĩka nĩ ruo mũno tondũ nĩko ka first born na nĩ ndakendete mũno rĩu kĩrĩa kĩhinyĩrĩirie hĩndĩ yothe ndĩrathiũrũrũka thibitarĩ icio nĩ bill ĩrĩa mwana ũcio andigĩire ya 1.2 M negeretie guthindika na arata ni manyitiriire muno tondu ni mandari na group WhatsApp na ni mandeithirie tona mwana ucio ahuruka ni manyitiririe ngihota guthika mwana ucio medical ni maliricire mwana ucio na ngithika no ru thibitari cingi ta Beni he mundu andeithitie na title yake na niyo yandugamirie nigetha riricirwo mwana kuma nikorwo ndina thina munene muno tondu mwene ni arenda title yake na mathire nginya mandu maingi muno ara mandeithagiria kugura dawa icio dawa ya guthecwo rita rimwe yokaga 35 na nathecwo maita matatu na no nginya wathikire ndagĩtarĩ tondu ndarĩragira mwana wakwa no ekũhona ni kĩrĩa gĩtũmĩte njoke haha nĩ hotete kũrĩha na andũ a wendi mwega 500,000 ngatigia balance ĩno ta 700,000 mũndũ ũngĩkorwo anyendoreire no anyitirire ni tondu ona thukuru ni manjirite ni twarite na principal na makinjira ni mekunyitirira no mo ndamatumagira oria mwana condition irathithiite makinjira ndikamatwe na mwana thiko ni mekunyitirira no macokire makendi block kita menya gitumikira giatumire meki uguo no ni njiraga kiria hethayo. And now I go to my third point, and this is the sad part of why tuonire clip na yatavitha tondu riu ningi ciana cia tavitha ona kwaumira haro na kwaumira maundu ma social media na ciana ici no cirona ma TV-ini na maundu maya mothe. Ningi mwana wa tavitha uyu mukuru gwitwo Gabriel ningi ni arwara. Mwana uyu arwara ri no aigua arwara na huruka kuri ona ngui ino ya maundu ma social media na kila kindu. Ciana ici ni ciongererwo a third part that is very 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 difficult. Nyamo itagwo death. Gikuone gioka riu kuri ciana ici cia tavitha wa Kamotho brother yao uri urari mukuru ni ahuruka undu very funny ona gutiramenyekana kire giatuma ahuruke wega ni tondu maundu mane maritu na tukumaria shortly. Ciana ici ni ciongererwo mathina maria irari na mo ni ciambiria gwiciria uhoro wa gikuo na hihi ni marasafa bullying ogoro mekundu cukuru tondu riu maundu mothe ni marakionekana uria mahana. These children must be suffering bullying. People are mocking them. Other kids are probably laughing at them or mocking them at school. Makimera go horo wa kanitho wao mathomaga utaramenyekana ni wanaku. Riu kwoguo maundu ma ni maritu. No hena maundu renda turore. Kiria kiratumire mwana gwitwo Gabriel ahuruke. Na handu hau niho turenda kurongoreria muno ithuĩ Safeguarding Watoto Channel. Tondu ndageria guthikiriria tavitha haho ria raigari. Tavitha arauga atwara mwana uyu cukuru secondary ni atachire marua ma thibitari makuga mwana uyu ni akoragwo na allergy na mwana uyu angenyitwo ni murimu ni agerire gutwarwo thibitari kundu kuria agerire gutangikirwo ndagerire guthondekerwo ku. Riu ndu renda kwamba kumenyithia ciari othe aria mahana tavitha wa Kamotho ri
hindi ciothe ungigakorwo Ngai ni akurathimite na mwana menyaga maundu ma mwana ucio uria maikarite ogikorwo ni gwa tata wao ramutwara kana kwa paki handu kana handu playground kana shukuru kana kumutwara handu agathaka abo menye kundu kuu kuhana atia kundu kuu mwana wakwa ni kuhota kurorwo kundu kuu ri kwina safeguarding officer riu titariria kurari hindi atene miaka 30 kana 40 na kuu thutha riu maundu ni mathiete na mbere mashukuru mothe mena ni digital kwina uhoro wa internet thini wa mashukuru no uhote guthoma umenye kana policy ya safeguarding shukuru yo ni gukoragwo na policy ya safeguarding so ugitwara mwana wothe shukuru no mwaka wambe shukuru ni ri safeguarding policy mwana wako ni kuhota gu safeguard ni kuhota gu safeguard kuma bullying ni kuhota gu safeguard tondu ringi ni mukuhi kana ni kuhota gu safeguard tondu ringi ni akiri mutungu kwenda mwana ringi wena some sort of disability ni kuhota gu safeguard mwana ucio ni kumonorizewo kubundu agiciria go commit suicide kana agisafa depression maundu macio mothe ni mwagiririe kumenya ni wagiririe kumenya atiriri wita muciari ugithi gutwara mwana secondary kana ukimutwara kundu kungi kana ukimutwara college kundu kuu ni kuri team ireroraga maundu ma safeguard ni kuri nathi andu acio mahana atia maundu macio mothe turi aciari ni tugucoka kumaria very soon thini wa teaching ni tuguo tukirehe no undu ucio ndungenetie nie tondu ni kuona Tabitha ni atachire nyamu ici kuringana na uria arakiuga agitwara mwana o secondary no twacoka tuigwa rugano rwa kiuga ati na riria mwana arwarire nderirwo ndambire kwiro mambiririe kumutangikira ku cukuru na Tabitha ni aruga marwa mane maugite ndagirire gukorwo agithondekerwo ku koguo tutiramenya kana mwana o ni ambiririe kuheo irio arie cira affect RJ yake na kumagia hau akiambiriria kurwara riu ri ni ndacoka ngarigwo kindu kiria kingituma gukorwo Naivasha High School ndiahotire gukorwo ati ni ahota ku release mwana uyu riria ambiririe kurwara gugituika ni maramurora kana ni maramumonitora kana ni araheo dawa ku tondu according to Tabitha ni acokete akaheo dawa tablets ingi ku na riria support plan yake rauga agirire gutwarwo a main hospital. So I find that very wrong na nikio ndauga cukuru ino no hold capable for what has happened really tondu kuringana na story uria turakimigwa mwana uyu afucirwo later kuhenania ati ni araturwo ni maitho nigetha aheo rutho rwa kuhota kuinuka tukaigwa Tabitha wa Kamotho akiuga ati nginyagia ciana ciake ni ciana friend ciake ni ciageragia guthondeka tumaheni na ki nigetha mwana ahote kudidizwo cukuru no ndigwo kai safeguarding policy ya cukuru ino kaiku kai gutari na safeguarding officers guku cukuru ici cukuru ino ya Naivasha High nigetha ya kuhota kurora imenya ati mwana ni agirire gukorwo agitangikirwo thibitari kundu kwina ability cia kuhota kudeal na allergies tondu ndigugicirio ngoro ni ta local dispensary yaku Naivasha kana ngoro ni ta nathi waku cukuru no hota gukideal na maundu maya riu no twende Naivasha High clarify maundu maya tondu ni urumo no ngikorwo mwana uyu aluzire his life ni tondu wa negligence ya Naivasha High. This is sad na no nyende aciari mamenye ati mane maundu twagirire gukorwo tukirora twagirire gukorwo tukimenya ugitwara mwana cukuru we yothe ugakorwo ukimenya kana andu acio mena safeguarding policy mena officers akohota kurora kwina munathi na kana andu acio ni qualified na ni trained no gacoka kamenya kana ni mafollowaga uhoro wa next of kin tondu hani turona hena neglect koretwo yo ina cukuru tondu mwana uyu arwara the very first time arwara Tabitha ni agiria kuhurirwo thimu kana Kamotho no turaigwa Tabitha akiuga ndamenyithirio uhoro uyu acokire uga kumenyithio riria mwana uyu arwarite to an extent atwara na guko thibitari no kire kumenyekana ena meningitis riu ni ndirona ha cukuru ni afirire na no nyende kana cukuru no etu clarify uhoro uyu yona ni stand yayo ati kana story no ni tofauti. Otherwise I think kurigana neno ati ni high school I'm actually quite concerned about shenere shi cukuru eyo especially shigikorwo ciena special needs kana disabilities no nyende kana cukuru eno no ituhe opportunity yako answer some few questions about actually what happened to Gabriel tondu this is not on reu all in all no juge ciana ici cia Tabitha wa Kamotho ni igereire maundu maritu muno kumagia guteo ni baba wao guka gukora ngui gwa Kamotho
kuingirio thiini wa social media cire nini muno maundu itagiri gukorwo cikihana kurehwo thiini wa tabarira cia media maritwo hau nja mabangitwo ndu wiho ukoragwo magoti-ini kuigua kwina ciana cie njera kwina angi maingatirwo. It is too much trauma for children, na kuringana na uhoro uria gukoragwo kuhana psychologically ciana cingigerera trauma teno, it is tragic. Nisi safaga muno wakoragwo ciana icio tirahota gu perform. There's a lot of things, a lot of ona indo iria tungihota kugweta ciana cingikorwo cikigerera ni nyingi gukira uria kwagirire. No njurie kana Tabitha na Kamutho no mwifange mumenye uria ciana ici cianyu please cikugia na therapy, especially ici cia Tabitha wa Kamutho ni cigereire maundu maritu muno. Ndirauga ici ciangi cia Virginia itigereire maundu maritu, no ici cia Kamutho ni ironekana cia Tabitha wa Kamutho ni ironekana ni igereire maundu maritu muno ni tondu wa kuma jani no ndamugereria ciana ici. Koguo no njurie kana no mathondekerwo therapy, mathie through therapy nigetha mambiririe gucokio hamwe, mamenye ni mendetwo, ciana ici cimenye ni ciendetwo, cimenye ni they are loved, cimenye thina tio na problem tio, nao muturira wao ni mwega. Kumagia hau mathie through therapy kana counseling, macoka mathondekerwo, mahoerwo na manererio njira njega, marerwo na njira njega, meherio outside the social media, maigwo nigetha makore no mota ciana iria ingi. Nwanyita no ngone kanitha uyu uthiagwo ni ababa wao kuu kurorwo na kumenyekane ni atia cifo wa area yo aingirire uhoro ucio, amenye uhoro ucio, tondu kanitha ucio wa kuhikithania andu githemba kiu ni muritu na definitely nionekana no affect ciana, tondu menye ciana ikuraga kuringana na uria cirarerwo na uria irona. Koguo cingiko cigikiona ati baba ni aheanire mami kuri muthuri ungiri, megukura magiciria maundu macio ni mega na niguo magirira, niguo gukiagirire, and it's wrong. Riu koguo I'm also asking the government to intervene, to check on agorota mahoro macio ma Naivasha High School, the Ministry of Education. I'm asking you to intervene and check what happened actually in this child's life, tondu mwana ucio ndagirire gukorwo maundu macio mothe agerire ku, kana challenges icio agerire ku Naivasha High, ndagirire gukorwo akigerera ati nigetha hote kuinuka agathondekwo kana agatangikirwo. Koguo thirikari ni igirire uhoro ucio irore maundu macio nigetha gutigakorwo kwina mwana ungisafa maundu ta macio. What we do in safeguarding children is to ensure kungikorwo kwina ugwati umirite, ugwati ucio tutingienda ukorwo no unyite mwana ungi kana ciana ingi, nikio tugeragia go protect odo ahanika ndukahanike ringi. That is what we call safeguarding. We protect children from suffering harm. Gabriel, unfortunately, sadly, we have lost him. Na ringi no tutungiahotire go solve koro maundu macio ni marorirwo kumagia kiambiria, no tutingienda gute mwana ungi ahunjie na waria twiho ni turugamire ciana ici na mahoya ciothe nginya cia Kamutho, na tucokerie Ngai ngatho ni tondu iria ireka maundu irathie wega, kwina iria irathie wega na ni cinyitite raini, na muno hoye tucieherie thiini wa social media nigetha ihote gukora normally ta ciana iria ingi. Otherwise, before I log off, no nyende kumuria mu subscribe ringi. Please subscribe, tell us what you think about this message, but most importantly share and like nigetha tuhote gu safeguard ciana ciri ciothe. Gwenda kumwira njugaga atiriri ati uhoro wa kurora ciana ona guci safeguard ni jukumu la kila mmoja wetu.